Thutha wa gwetera kwa ihinda iraya, aigithia a kambuni ya migunda ya Mboi Kamiti marĩ na ũndũ wa gũkenerera. O nĩ thutha wa kwamukira taito deed cia migunda yao iria makoretwo metereire kwa ihinda iraya. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩyo Thuo Mathenge nĩwe ũratongoretie igongona rĩu. Tuko na furaha sana siku ya leo kwa sababu hii Mboi Kamiti imekuwa na shida mingi, lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu siku ya leo wamefurahia, wamepata taito sao. Hau kabere mũgũnda ũcio nĩ ũkoretwo na ngucanio cia ũtongoria iria itigĩte atongoria ayo aingĩ a hau kabere makuĩte na njĩra ya kĩriga. Kamiti sio kiwanja ya siasa, na tunauliza wanasiasa wote wale wanaenda wakitanja mambo ya Mboi Kamiti, kila mahali mtu anaenda nataja mambo ya Mboi Kamiti. Hii mashamba iko na wenyewe, owners wamechukua mashamba yao, wako na taito deed sao. Sasa shamba yangu ni shamba yangu, sio yetu. Mathenge nĩ augĩte nĩ egũtigĩrĩra aigithia othe a kambuni ĩyo nĩ megwatĩra taito ciao. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.